Maabitha a DCI marenda andĩki a mohoro ana arĩa merĩga kũnyitwo na thutha ũcio kũrekererio magĩthitangĩrwo ũhũthĩri mũru wa nenda riboti-inĩ ya Blood Parliament manyitwo na mohwo njera kwa kahinda ka mĩaka 25. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte nĩguo mohwo no nginya DCI na obici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ makorwo na ũira wa gĩkĩro kĩa igũrũ. The DCI will do the right thing, and I believe also the courts will do the right thing, the DPP will do the right thing. There are many structures of checks and balance. Somebody is not just going to be charged because the investigations are also reviewed by the DPP, and then the courts will find out whether there was an offense committed or not. Riboti ya Blood Parliament nĩ ĩrĩa yamemerekirio nĩ ceceni ya mohoro ya BBC ĩrĩa yatarĩirie ngero ya njũragano na nguraro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri. Oho, Murkomen anyitĩrĩire atĩ arĩa maingĩrire mbunge marĩ ekinaĩ arĩa mabangĩtwo nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ, itanya rĩao arĩ gũtharĩkĩra ambunge. Protected area. So by the time you are stepping inside that parliament, you are already breaking the law. Now you're looking for MPs to hurt and all those kind of things. I want us to first agree that the people who invaded parliament were not peaceful protesters. If we don't agree like that in Kenya, then we have a problem. But the peaceful protesters whom I saw in the first protest, they were holding their phones and making the statement was beautiful. Murkomen arĩtie maya hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ũgitĩri mwena wa Tharaka Nithi kũrĩa aikari magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩgũnda na ũici wa mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Kabura wa Chege.